Hi my guys, good evening. Kũhana atĩa andũ akwa? Tata wanyu wa Ngogoyo nĩ acokereire oro rĩngĩ Eunice Nyambura N. Nĩ wega gũcemania na inyuĩ mũthenya ũngĩ mwerũ. Nĩ ndamũnyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, harĩa hothe mũrerorera, harĩa hothe mũrathikĩrĩria, mũigue mwĩ mũciĩ na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka na tabarĩra hiũ mũno haha ĩrauga why do men, why do married men prefer side chicks? Ũkona mũndũ nĩ ara prefer side chick instead of mũtumia wake. Nĩkĩ gĩtũmaga arũme aingĩ ma prefer gũkorwo na side chick handũ ha mũtumia wake? Na haha ndinoka kũ advocate waganu kana andũ magane, aca. No nĩ ndĩrenda kũruta itũmi imwe cingĩtũma mũndũrũme wĩ wone ekore nĩambĩrĩria kũ cheat mũtumia wake na side chick, tondũ nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũrĩa we wĩ ta mũtumia wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, kana nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũrĩa mũthuri agĩrĩirwo akoragwo rĩngĩ akĩũrĩra thĩinĩ wa mũciĩ. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ we mũtumia wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha mũthuri waku ndakae kumagara na harĩa nja? Ona gũtuĩka kwĩragwo atĩ ya rwanio ĩkuaga ona rwanio rĩ, nĩ ndĩrenda twarie maũndũ macio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twĩyũrie nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ athiĩ agacaria side chick na nja. Hihi nĩ gĩkeno kĩrĩkũ kĩu athiaga gũcaria na nja kĩrĩa atangĩkĩona gwaku mũciĩ? Tondũ niĩ nĩ njũĩ mũtumia no ũhote kũhe mũtumia mũthuri waku gĩkeno, ũhote kũmũigania wendo, ũmũhũnie wendo na wone mũthuri ũcio nĩ eka atĩa, mũthuri ũcio ndaraumagara na nja. Ĩ hihi nĩkĩ gĩtũmaga arũme mombane na nja kana magĩe na side chick na ũkona nĩ arenda side chick nginya gũkĩra mũtumia wake? Macio nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Na oro rĩngĩ njokere nĩ ndĩrauga niĩ ndira advocate waganu, andũ matikae kwagana, mũtikae kuga atĩ anga tata wa Ngogoyo atĩ anga nĩ aragaithĩrĩria anga side chick. Aca, niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩragaithĩrĩria, no nĩ ndĩrenda tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga andũ a mekete mumagare na kũu nja magatiga atumia, no ũkona nĩ athiĩ na nĩ arũmie handũ, no ũkona nĩ enjera hau. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Oro rĩngĩ ndĩmũririkanie nĩ wega gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Ũcoke ũteng'ere kũrĩa kwa YouTube, ndĩna channel ĩretwo Pendo TV. Ĩyo ndĩrarehe tabarĩra ici na rũthiomi rwa Gĩthweri. Arĩa mataigua rũthiomi rũrũ ndĩraria nĩ ndĩmũrũmbũyĩte, ndĩrarehe tabarĩra ici na rũthiomi rwa Gĩthweri. Ũteng'ere kũrĩa wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria, wĩtĩkĩre gũ share, kũ like na gũ subscribe. Ũcoke hihinya gakengere nĩgetha the moment nda upload video rĩ, ĩgagũkinyĩra na njĩra ya naihenya. Karibu sana sana sana. Ũcoke we wĩna thĩna wa erectile dysfunction, ndawa ciĩho, tondũ Grass International tũmũrehire ndawa. Kwĩna Manpower, kwĩna Chinese Wolfberry, kwĩna kĩndũ gĩtagwo Maca Coffee na kwĩna kĩndũ gĩtagwo Prostate Relax. Icio ũngĩcinyua ũgũcoka o ta kamwana, wĩthĩhe o gwĩthĩha, ũhote kũrĩma mũgũnda wega, ũrute macembe mothe thito na wambĩrĩrie kũmarutithia wĩra. Nĩ tondũ wa kĩ? Ndawa ici nĩ citeithĩtie andũ aingĩ mũno na nĩ ciribacĩte mĩrimũ mĩingĩ mũno. Na ngwĩraga boy child, nĩ wega kwĩmenyerera ona ũkĩhang'aga, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mwĩrĩ waku. Nĩma nĩ ũretha mbeca, ambĩrĩria na mwĩrĩ waku, ambĩrĩria nawe, amba kwĩyenda we, tondũ wona waga kwĩyenda gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkwenda. Koguo nĩ wega wĩ boy child ĩtĩkĩra kũrũmbũiya mwĩrĩ waku o ta ũrĩa kwahoteka. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke a gũtwarana. Ũndũ wa mbere, side chick nĩ amĩkaga mũthuri kana mũndũrũme aigue ta e mũthamaki, yani he makes him, she makes him feel like a king, eh? Yani mũndũ ũyũ rĩ, ahana mũthamaki. Side chick nĩ atũmaga mũthuri eigue tarĩ we mũthamaki. Nĩ tondũ wake, nĩ tondũ wa ũrĩa amũhandũraga, nĩ amũhandũraga wega mũno na akamũhandũra with care. Mũndũ ũyũ ũkona atĩ ona ena side chick nĩ araigua arĩ comfortable mũno, nĩ tondũ ahana kĩ? Ahana mũthamaki, aratuo ta mũthamaki, you see, aratwĩtwo ta mũthamaki, aratwĩtwo ta mũndũ wĩna wa bata mũno, nĩ tondũ nake side chick nĩ aramenya kĩrĩa arenda kuma harĩ mũndũ ũrĩkũ, harĩ mũndũ ũyũ. Koguo nĩ aramenya treatment ĩrĩa agĩte gwake rĩ, ĩyo nĩyo ngũmũgucĩrĩria nayo, ĩyo nĩyo ngwĩka nĩgetha eke atĩ, nĩgetha orĩre moko-inĩ makwa, nĩgetha aiganĩre box-inĩ yakwa. Side chick ũkona nĩ aratũma mũndũrũme ũyũ a feel at home, ũkaigua nĩ araigua e mũciĩ, kũrĩa arĩ nĩ aiganĩire, ndangĩenda kuma hau, nĩ araigua harĩa arĩ nĩ handũ aiganĩire. Ũcio nĩ wĩra wa side chick, nĩ ũmĩkaga mũndũrũme a feel like a king na akaigua at home. Ũgĩkinya ũguo nĩ erwo, "Welcome my dear, welcome home." Rĩu angĩkorwo we mũthuri ũyũ aumagaraga akinya gwaku ũkamwambĩrĩria na inegene, ũkamwambĩrĩria na maũndũ ona matarĩ na kũrĩa marĩ, ona ndarĩ arahurũkĩra, no nĩ mwoĩrĩire na maũndũ ekũrĩa kũrĩ side chick, tondũ kũrĩa athiĩ rĩ, arathiĩ akahandwo wega, akagamba agakaribishwo na tũmaĩ tũhiũ, akamba agacocorwo ciande, akamba igoti rĩkorwo rĩgacurio, akaheo tũ slippers, ageka atĩ agekĩra. Koguo ũkona mũndũ ũyũ rĩ, arĩ gwa side chick nĩ araigua arĩ comfortable mũno gũkĩra arĩ kĩ, gũkĩra arĩ gwake. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na nĩyo ĩyo nĩ tactic ĩmwe. Side chick wĩkaga atĩ mahũthagĩra kũ win mũndũrũme kana kũ win arũme. Ĩyo nĩ tactic ya mbere. Ũndũ wa kerĩ, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme orĩre kũrĩ side chick, mũndũrũme nĩ athũire kĩndũ gĩtagwo nagging, na mũndũrũme nĩ nĩendete kũndũ kwĩna thayũ mũno. We mũtumia nĩ waimire mũthuri waku thayũ, nĩ wamwagithirie thayũ, mũtumia ũcio, mũndũrũme ũcio akiumĩra wĩra aumire mũnogu, rĩu we agĩkinya mũciĩ gũtirĩ thayũ, atinda manegene-inĩ, handũ oke mũciĩ ahurũkie meciria make, agĩkinya ũguo mũrango-inĩ ũmuoyagĩrĩra hau na inegene, ũmũkaribishaga na kĩ? Na inegene, yani mũthuri ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũkamũhe thayũ, ũkamũnagi anga kĩna anga kĩ, yani nagging nagging nagging. Gũtirĩ kĩndũ mũndũrũme athũire na arũme arĩa me haha nĩ mekũnjĩra, gũtirĩ kĩndũ arũme mathũire ta mũndũ ũramaima thayũ. Arũme nĩ mendete thayũ mũno. Mũndũrũme nĩ aiganagĩra handũ harĩa hothe araheo thayũ. Koguo ũngĩkorwo we mũndũrũme waku oka gũtirĩ hĩndĩ ũkamũhe thayũ, nĩ inegene nĩ inegene nĩ inegene na irumi citarathira, mũthuri ũcio nĩ egũcaria gacĩra ga gwĩka atĩ, ga kumagara. Tondũ nĩ aramenya wona athiĩ kũrĩ side chick kũu nĩ egũthiĩ kũheo kĩ? Nĩ egũthiĩ kũheo thayũ. Na rekei ndĩmwĩre ti side chicks othe makoragwo marĩ after mbeca cia arũme, rekei haha ndĩmwĩre wega. Tondũ mwĩciragia side chicks amwe makoragwo mena bata mũno na mbeca cia arũme. Side chicks ti othe makoragwo mena bata na mbeca cia arũme. Side chick amwe makoragwo mena bata na mũtĩ. Ũgakora mũndũ ũyũ nĩ athũkũmĩire mbeca ciake ena mbia ciake, no kĩrĩa ena bata nakĩo nĩ kĩ? No mũtĩ arenda tu gwĩka atĩ, arenda gwĩkwo. Koguo mũthuri ũyũ wona oka rĩ, ekũmũ handle with kĩ? Ekwamba amũhe thayũ. Amũhe thayũ rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, egwĩka atĩ, ekũra o kahora o kahora o kahora, na tondũ menake ndaramũnagi rĩ, gũtirĩ kĩndũ aramwĩtia nĩ araigua aiganĩire kuo rĩ, mũndũrũme aiganĩra nĩ ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũkona mũndũ ũyũ nĩ aiganĩra kũrĩa arĩ na nĩ aiganĩra na side chick ĩno, mũndũrũme akariganĩrwo nginya nĩ arĩ na kĩ, nginya nĩ arĩ na ciana, akorĩra kũndũ kũrĩkũ, akorĩra na gũkũ. Koguo icio nĩcio tips ndĩrakũhe wĩ mũtumia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũ handle mũndũ waku arĩ mũciĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga mũndũrũme orĩre harĩ mũtumia, mũndũ mũka ũngĩ kana side chick nĩ kĩ? Mũndũrũme akĩenda kũrĩa responsibility. Nĩ kũrĩ arũme matendaga responsibility. Mũndũ ũcio ndakenda kũmenya kana nĩ mũrĩire, ndakenda kũmenya kana nĩ kĩ. Koguo egwĩka atĩ, egũthiĩ kwĩnyitĩrĩra harĩ mũndũ ũrĩa aramenya ndarĩ na mahitaji maingĩ, ndarĩ na mabataro maingĩ. Aramenya mũndũ ndarĩ na responsibility, rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ciana, rĩngĩ onokorwo ena ciana nĩ ciria aracirĩhĩra school fees nĩ ehotete. Rĩu mũndũrũme ũkona nĩ kũra arora tondũ we gĩkinya gwake rĩ, ciana nĩ ciũkire haha, daddy nĩ nyingatirwo, daddy nĩ ndĩrenda kĩna, daddy nĩ ndĩrenda kĩna gĩkĩ na gĩkĩ, ũkona mũtumia nake nĩ okire, grandson nĩ egũkĩte, mũndũ ũcio ũkona nĩ agire thayũ. Koguo rĩ, angĩkorwo side chick wĩ ready kũmwĩtĩkĩra ũrĩa ahana, ona atarĩ na kĩndũ, nĩ egwĩka atĩ, nĩ ekũrĩra kuo tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ arathũra responsibility, ndarenda family responsibilities. Na family responsibilities nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Koguo ũkona mũndũ ũyũ nĩ aragiria kũrĩra family responsibility, ndarenda gũthumbũrwo nĩ ciana, ndarenda gũ take care ya ciana, na tondũ ndarenda gũkuithio mĩrigo ĩno nĩ arona mĩrigo nĩ ĩnenehire mũno rĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ ehora o kahora, athiĩ acarie side chick, makambĩrĩria gũikara na side chick, we nawe wĩciragie mũthuri waku nĩ mĩtĩ aheirwo. Gũtirĩ mĩtĩ aheirwo, mũndũ ũyũ nake rĩ, nĩ responsibility arorĩra. Na arũme nĩ ngũmwĩra tigai kwenda kũrĩa responsibilities. Ciana iria cituĩkĩte cokora nyingĩ gũkũ cituĩkĩte cokora nĩ tondũ wanyu, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwaciarire ciana icio na mũgĩcite. Single mothers maingĩhĩte mũno nĩ tondũ wanyu arũme, mũgĩciarithia andũ, mũgaciarithia andũ mũgacoka mũkamatiga, mũcoke mugage atĩ gũkũ ciana nĩ iramũthumbũra barabara ikĩmuoya, na ciana icio nĩ ciana cianyu. Ona kwaga gũkorwo nawe wanacemania na kana kamwe gaku na ndũrĩ wamenya nĩ kana gaku. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo responsibility. Ũngĩkorwo nĩ ũramenya wĩ mũndũrũme ndũngĩhota gũ take care ya ciana icio rĩ, tiga gũciara. Okorwo wĩ mũndũrũme nĩ ũramenya ndũngĩ take care ya mũndũ ũcio rĩ, tiga kũmũciarithia mwana ũcoke ũmũtige hau ũmũnũhe ũmũtige na thĩna, aca. If you are not ready for responsibility, tigana na mwana wene eikarie. Koguo mũndũrũme ũcio rĩ, nĩ ũrona nĩ arageria gwĩka, nĩ arona nĩ arageria gũkĩra kũrĩra maũndũ maingĩ. Na ta harĩa ndaigua atĩ mũndũrũme endaga kũhana gũtuo king, ũkona mũndũ ũyũ rĩ, wathiĩ gwa side chick rĩ, gũtirĩ na ciana ciramũtinda cikĩmwĩta daddy, gũtirĩ na mũthuri mũtumia ũratinda akĩmwĩta my husband, gũtirĩ na mũndũ ũratinda akĩmwĩra ngandũ, daddy ngandũ, aca. We nĩ orĩra responsibility na nĩ athiĩ. Koguo kũrĩa athiĩ rĩ, egũtuĩtwo ta mũthamaki, tondũ nake ũramuoya rĩ, nĩ aramenya kĩrĩa arenda. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga mũndũrũme a prefer side chick nĩ tũrĩtwa. Nĩ kũrĩ mũndũrũme ũbĩmbagwo agetwo baby, sweetheart, honey, agĩũka mũciĩ rĩ, nĩ ithe wa ng'ania, daddy, ciana nĩ cigũcuĩrĩire haha, baba. Rĩu rĩ, ũkona mũndũ ũyũ rĩ, gũkũ aretwo tũrĩtwa twega rĩ, nginya etagwo sweet boy, ũkona mũndũrũme mũgima nĩ aretwo rĩtwa rĩa sweet boy, mũndũrũme ũcio akaigua arĩ mũndũ mũkenu mũno agĩtwo sweet boy. Imagine mũndũrũme mũgima, mũndũrũme mũgimaru agĩtwo sweet boy, ũreciria mũndũrũme ũcio aiguaga atĩa? Ũkaigua mũndũrũme aretwo honey, ũkaigua mũndũrũme acuhĩrĩrwo gũcuhĩrĩrwo, you are the sugar in my tea, ũkona mũndũ akenete gũkena nĩ tondũ wake, nĩ tondũ wa tũmarĩtwa tũrĩa aretwo. So akinya gwaku rĩ, we handũ ha mũhande wega ona kũmwĩta sweet rĩ, to mũtumia ndiũĩ wĩrĩga kwĩra mũndũ gwĩta mũthuri waku sweet rĩ, atĩ kana rĩu ũkuga tondũ nĩ ũrarĩra kana mathĩna nĩ maingĩrĩ mũno ndũngĩmwĩta sweet. Either kwĩna thĩna kana gũtirĩ na thĩna, mũndũ ũcio nĩ sweet waku na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ sweet waku. Ndũgetĩkĩre mũthuri waku etwo marĩtwa macio na gũkũ nja. Koguo hĩndĩ mũthuri aumagara agathiĩ na gũkũ nja akambĩrĩria kũnanio agĩtagwo marĩtwa maya rĩ, mũndũ ũcio nĩ akenaga mũno na nĩ aiguaga aiganĩire. Koguo ũkona nĩkĩo mũndũ ara prefer gwĩka atĩ, ara prefer gũthiĩ kũrĩ side chick handũ ha gwĩka atĩ, handũ ha gũka kũrĩ we. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngwarĩrĩria nĩ ũndũ wĩtagwo ũtheru. Nĩ kũrĩ atumia marĩ gĩko mũno, mũthuri waku nĩ ekũ provide kĩndũ gĩothe na nginya ona nyũmba nĩ waremirwo nĩ kũmĩ keep wega. Mũndũrũme agĩikarĩra gĩtĩ aumaga na gĩcinjũ gĩa gĩko, mairio maitĩkĩte nginya gĩtĩ-inĩ. Agĩthiĩ kũrĩ side chick rĩ, side chick nĩ mũndũ ũĩ gwĩka atĩ, ũĩ gwĩthamba wega, kwenja njege, nĩ enjire tũcuĩrĩ wega, nĩ oire karũlo, nĩ ekire atĩa, nĩ ehakire. Koguo ũkĩingĩra kwa mũhiki ũyũ ũraigua ũkĩnunga wega, nĩ mũndũ fresh, nĩ kĩndũ kĩega, nĩ kĩndũ kĩrakũgucĩrĩria, nĩ kĩndũ kĩngĩrĩka, nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũkĩrĩa nĩ tondũ ũrĩa kĩrakũgucĩrĩria. No acoka athiĩ gwake rĩ, akona nĩ kũra arorĩra mũtumia nĩ tondũ wa kĩmũrukĩ kĩrĩa mũtumia areka atĩa, mũtumia aranunga. Na by the way nĩ ngũrehe tabarĩra haha ya how you are supposed to stay as a woman, kana tũme tũrĩa tũnungaga, tondũ nĩ kũrĩ atumia me tũme nginya tũnungaga. Ũndũ ũcio nĩ ngũrehe haha tondũ mũthenya ũngĩ nĩ ndĩrarehire ya nyee cia athuri, mathuri mathambie nyee, rĩu nĩ ngũrehe atumia nao meke atĩa, nĩ metĩkĩre gũthambia noe, nĩ metĩkĩre gũthambia kamea nako geke atĩa, nako gathere. So ũkona mũthuri nĩ arathiĩ kũrĩa kwĩna ũtheru. Mũthuri nĩ kũrĩ athuri mendete ũtheru mũno, ti athuri othe mendete gĩko. Ũkona orĩra kũrĩa araigua kwĩna kĩ, araigua kwĩna ũtheru, araigua kwĩ fresh. Nĩ ndĩrarega mũtumia nĩ ũgĩciarĩte ciana nyingĩ, no gũciara ciana ti kuga atĩ wĩikare na gĩko, aca. Wĩmenyerere ona ũgĩte ciana wĩka atĩa, wĩmenyerere na wĩ maintain yourself, wĩmenyerere ndũkae kwĩriganĩrwo, ndũkae gũciara ciana uge no kũrera ũrarera wĩriganĩrwo. Nĩ wega kwĩji maintain. Ngwĩciria harĩ o ũndũ mwanyita na nĩ mwathoma. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, ndĩmũririkanie oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu Eunice Nyambura kana tata wa Ngogoyo, na njũkaga haha ndĩna tabarĩra mwaki mwaki, tabarĩra iria cituĩkĩte cia kũrũgamia mĩciĩ mĩingĩ, mĩciĩ ĩkarũgama na ihiko nyingĩ cikarũgama. Ngũkinyia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega kana ũtukũ mwega, na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno. Shalom, shalom, shalom.